Hello, mũrĩega? Nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ, mũrĩega? Thengiũ nĩ kũnyitanĩra na niĩ thĩiniĩ wa YouTube channel ya Maggie. Hope ũrĩ o kuo wega. Haha twĩthomithagia kiugo kĩa Ngai, tũgagĩthoma, mũndũ ũngĩ agatuĩka wa kũerewa ũrĩa kĩrauga. Ona ithuĩ enyewe tũgatuĩka a kũerewa. Na tũgatuĩka a kũmenya ũrĩa kiugo kĩu kĩroiga. Ndakũnyita ũgeni ũthikĩrĩrie kiugo gĩkĩ nginya mũico. Welcome. Igũrũ rĩa maũndũ mothe ngũhoya twambe tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo baba twagũcokeria ngatho cia mwanya. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, kiugo kĩrĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ baba ũtũtongorie, gĩtuĩke gĩa gũtũteithia Ngai na gĩtuĩke gĩa gũteithia mũndũ ũyũ ũgũgĩthikĩrĩria na atuĩke wa gũkũmenya na kũmenya kiugo gĩaku. Baba, tũtongorie twĩ ciana ciaku, tũtiũĩ Mwathani, no we nĩwe ũĩ Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere, tũgũthiĩ na mbere na harĩa twatigĩire, na nĩ nĩtũrathomire ũhoro wa mũtumia arĩ itunda ũrĩa gwathire, rĩu reke tũigue nake mũthuri Ngai nake amwĩrire atĩa. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, twĩ Genesis 3 verse 17. Ningĩ Ngai akĩĩra Adamu atĩrĩ, Tondũ nĩ wathĩkĩire mũtumia waku na warĩa matunda ma mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra atĩ ndũkanaũrĩe, thĩ nĩ yarumwo nĩ ũndũ waku. Thĩ yarumirwo nĩ ũndũ wa Adamu. Ũrĩrĩaga irio ciayo na ruo rwa mĩnoga matukũ mothe ma muoyo waku. Koguo gũtirĩ handũ mũthuri erwo atĩ nĩ arĩrĩaga irio atanogete. Irio ciake ciothe no nginya anoge biũ. Irĩgũciaragĩra mĩigua na mĩigua na mahũa na nyeki-inĩ. Irĩgũciaragĩra mĩigua na mahiũ na nyeki-inĩ, nawe ũrĩrĩaga mĩmera ya mũgũnda. Ũrĩrĩaga irio cia thithino ya mĩnoga yaku. Irio no ũrĩire cia thithino ya mĩnoga yaku. Gũtirĩ thithino ĩngĩ. O nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ, o nginya mũthenya ũrĩa ũgacoka tĩri-inĩ. Tondũ nĩkuo warutirwo, tondũ wee ũrĩ rũkũngũ na ũgacoka o rũkũngũ-inĩ. Wee ũrĩ rũkũngũ na ũgacoka o rũkũngũ-inĩ. Adamu agĩta mũtumia wake Hawa tondũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe matũũraga muoyo. Akĩmwĩta Hawa tondũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe matũũraga muoyo, niĩ nawe. Ũcio nĩwe mami witũ. Jehova Ngai agĩthondekera Adamu na mũtumia wake nguo cia njũa. Ngai nĩ amaiguĩrĩire tha. After kũmakora mehumbĩrĩte, ithuĩ tũtiathomire tũkĩona nĩ mehumbĩrĩte mahuti ma mũkũyũ, Ngai nĩ amathondekera njũa akĩmahumba. Ona nĩwe ũkũmahumba. Nake Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ atuĩkĩte o ta ũmwe witũ. Rĩu Ngai akiuga mũndũ ũyũ nĩ atuĩkĩte o ta ũmwe witũ, akamenya wega na ũru. Ndagĩrĩire gwĩtĩkĩrio atũre, ndagĩrĩire gwĩtĩkĩrio atue matunda ma mũtĩ wa muoyo namo. Ndamwĩrire kwarĩ na mĩtĩ ĩrĩ, mũtĩ ũmwe nĩ wa muoyo na ũrĩa ũngĩ nĩ wa ũmenyo, na wa ũmenyo nĩguo matuire makĩrĩa. Rĩu koguo after marĩa ũcio wa ũmenyo rĩ, Ngai akĩmera, Ngai akĩra rĩu o ũrĩa marĩ makĩũmba mũndũ ndabatiĩ ndagĩrĩirwo gũikara mũgũnda-inĩ ũyũ ndakarĩe itunda rĩu rĩngĩ rĩa muoyo tondũ arĩrĩa egũtũra muoyo na to gũtũra muoyo tu, egũtũra muoyo na atũra muoyo na nĩ mwĩhia. Ĩyo nĩyo point, nĩ mwĩhia na ndũngĩtũra muoyo wĩ mũndũ mwĩhia tondũ angĩatũrire muoyo ta Ngai, na nĩwona Ngai ti mwĩhia. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai akĩmũingata kuuma mũgũnda wa Edeni athiĩ akarĩmage tĩri-inĩ kũrĩa aarutirũo. Kũrĩa Adamu aarutirũo nĩkuo aatwarirũo. Okay, aingatirwo mũgũnda-inĩ wa Edeni akĩrwo athiĩ arĩme. Nĩ ũĩ mũgũnda ũcio warĩ mũnene but kwarĩ na part ĩrĩa maigĩtwo. Akĩrwo athiĩ arĩmage na kũu kũngĩ, akĩingatwo kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Ngai arĩkia kũrutũrũra mũndũ ũcio, akĩiga akerubi mwena wa irathĩro wa mũgũnda wa Edeni, o na rũhiũ rwa njora rwarĩrĩmbũkaga mwaki, na rwahenagia mbarĩ ciothe na ũndũ wa kũgitĩra njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ ũcio wa muoyo. Mũtĩ-inĩ ũcio wa muoyo, Ngai nĩ aũgitĩrire na hinya mũnene mũno. Nĩ waigirwo makerubi na araika na mena njora nĩgetha ndakagerie by any chance ahĩtũkĩre hau kana athiĩ akaũtue. Ngai nĩ amaingatire mũgũnda-inĩ ũcio biũ na nĩ amaiguĩrĩire tha tondũ kũrĩa magĩthire rĩ, githĩ ndũrona Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ gwagĩkũraga irio na makarĩa. Na mĩtũrĩre yao nĩ yathire na mbere. No ngwĩciria harĩa o rĩngĩ meciragia kũrĩa mũtĩ ũcio rĩ, megũkua hau hau no matiakuire hau hau. Ngai nĩ mwĩhokeku, yaani nĩ amaiguĩrĩire tha, nĩ tuge nĩ amaiguĩrĩire tha tondũ ndamatiganĩirie ona mathiĩ ũguo, nĩ akorirwo e hamwe nao. Na tũkona atĩ mũgũnda ũcio nĩ wangandirwo na hinya mũnene mũno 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 tondũ nĩ waigua kwĩna mĩtĩ ĩrĩ, kwĩna mũtĩ wa muoyo na kwĩna mũtĩ rĩu ũcio makĩrĩire wa ũmenyo. Maitho nĩ makĩhingũkire makĩona na makĩona maũndũ. Nĩ wona rĩu nĩkĩo mũgũnda ũcio wangandirwo na hinya mũnene mũno makĩria. Nĩwona rĩu nĩkĩo ngũkwĩra ona wĩ hau na nĩ ũgwĩte mehia-inĩ, despite mehia-inĩ marĩa ũgwĩte kana ũndũ ũrĩa ũreka, ũngĩturia maru na wĩte Ngai, Ngai nĩ aiguagĩra mũndũ tha tondũ tũrathoma tũkona nĩ amaiguĩrĩire tha. Yes nĩ amaingatire, no ndamaingatire na nĩũĩ arĩ na hinya wa kũrĩa mathiĩ magakuĩre kuo. No nĩ amaheire kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ nĩ gwakũraga. Thĩ ona yarumwo rĩ, nĩ yaumaga irio. Nĩkĩo kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ, thengiũ nĩ gũgĩthikĩrĩria nginya mũico, ndũkariganĩrwo gũ share, kũ like na gũ subscribe. Thank you so much. Bye bye.